Rere ni kireka ria keri atafarira ya kigunye kia wonjoria tuthiite na mboko tukirora itemi ria kiganda gia Singard Pure Chemicals kiratithiriria a Kenya guthii na mboko makionjorithia na njira ya urimi na njira yerekereire na tugacokia ngatho cia munyatondu twanite hamwe na ithu na ni mwihoko wakwa no rathi na mboko kijuria ciuria kwetukira na mbere cira tukathini wa screen yaku nigetha gutigane twagucokiria na njira yerekereire ni njito gugu wa Karanja twina Dr. Gicuru tugithi na mboko tukiri maundu maya na ndamenya ndina ciuria nyingi muno no ni ngwenda twambe turie kiuria kia murimi na gukuria kiuria kia murimi ruri atirire tagwo Kabura kuma mwena wa Murang'a rori atiriri hihi ngurani indo ciaku na cia kambuni riri ingitono oneka wina mwanyari ngurani ya indo ciaku niki ni urajikaga ri ni inventions njikaga kurehe new ideas manufacturing ni ya dawa no tigukaga tari angi othe mekaga hau nugo utigani uri na nige tukiugia atiriri wana meciria makwa ri ndiketwo ni Ngai mema mwanya ogo ahete acio angi aiko ni andu aguthondeka tuiganirio ugo makaiganira ri ni nginyagirira kona ati thina wa murimi ria ndathi githomo-ini manja thina ni no na nduri dawa ciumia 3 kana 4 dawa ikoima njeru ona kire kengwenda kure ni mwenyewe gatagati ni kindura ciothe uthondekete ri hihi ni product iri kuonaga a Kenya ingi muno makimienda hihi ne koretwo ne uteithio munene muno kuri andu ara marahura biacara ino ya urimi njuge atiriri he combination ithondeketwo ya dawa stage 1 2 ya 3 guthondeka mastitis iyo ni imwe iria ingiuga sales yakwa ikoragwo in 90% every day 90% mastitis toro mastitis nigo murimu uri urehagira arimi thina uria munene muno na ng'ombe ya very high value igoka almost to zero koguo andu ni moi ha Dr. Gicuru wathie ni undu wa mastitis egutwika handled na njira ati onae nukuiga ukenete iyo ni njuga wega ni ondeagira mastitis murimu ucio nugo ndeagira tharari hata na ngaja tungi ni uguo tari hegi iroimire very recent dieta uthomithia kundu kiriro no thigira ni uramerera no rio rutagwo na gicira gitaramenyeka ng'ombe ikarora igagia na ki na problem nyungu ya mwana mithondekire dawa ati wona wahe ng'ombe gacau koima uguo nyungu-ini ya mwana umikundie thigira ukafuata hati gote hinda okay ni wega muno ngwiciria maundu maria ndagitari aratuhatwo na rimwe tari no ngwioka ni njui ni tuthite wega na tukwenda gucokia ngatho no hena mundu ningi ngwenda kuria kiuria kingi etagwo wa hukumu na nyira uri atiriri tajuri ndagitari hihi no korwo indo ciake tumenye mathogora macio mahana tena kiu ni kire ngubangite kuria hihi ni njui ni ukoretwo gitethia arimi ingi hihi no gu ukoretwo kimateithia indo ciaku ni cirahota korwo cikimabacira na kimuhuko ni mbaraga ngoika atiriri ngeka calculations na ukona atiriri riria mukurima oka hau office-ini yaku ri ndu ni ukumwona uria hana indo iria urathondeka ndindagwa mundu akiuga cina goro ni affordable na gitumi kia njuge ni affordable ri ndu ni ukugeji mundu ndugetura mundu ati tondu mbeca muko ndukiona uria hana no uria mukwaria nake ri ni ukuona mundu uyu level iria ari na dawa ciaku bei yacio mekuiganirwo wega ate thina na ndindagwa mundu wa complain akoiganire ndio goro ona ria via ngenderia mathie ma distribute ni maigwa na maisha ko ni thayo to nyenda ikinyire nginya uria wi haria macinani na undu uria interesting na ngwire wega ndikoni ndi scared ati tondu mundu ni oka na ndamubaraga na ha ng'ombe yake in danger na ya guthondekwo nima ni kumura na no source ya income yake ngumunenge dawa icio ciothe tukandikane handu kabuku-ini yahona arihage kahora okay tugacokia ngatho cia mwanya tuthite wega muno ndagitari no kire kiu kingi ngwenda gukorwo ngikuria hihi ni ngwenda gukorwo ngitwira hihi ni mistake iriku ukoretwo kiona arimi aria marakorwo makiruta uhuri wa biacara iria makoretwo magika na hihi ugatuma andu acio makegukorwo makiona baita nene na second 30 nigetha tuhiwa hiwe ndagitari kiria kibata hari ni murimi amenye factory ya iria ni mukamo na ungiakora mukamo ucio nduka yaku ni ukuhinga koguo ni ndimahe turatathi free of charge twetagwo indicator paper hindi ciothe angiona ng'ombe ni yanyihia ona nuthu ngirathi atatiria amenye hena thina na no thimwe kuhurira aje ndatatiria ri yukire marangi mahana ona ngamwa riu haha ri menyerera
ng'ombe icio ciaku ndureka prevention ya mastitis na mastitis ri ku prevent ri ni mbeca nini muno gacuba keho gacingi 300 isi niguo murimu uyu ri utige gukuhatiriria wera kau o wakama ukahuhira o wakama ukahuhira nyondo and that is over for mastitis. Okay, ni wega muno ndagĩtarĩ, no ni wega ngurie hena mũndũ ranjona kĩũria gĩkĩ nĩngwĩciria nĩkĩratwarana etagwo mũndũ wetwo Mũkami kumena wa Gathuki nĩekũria atĩrĩ hihi ndagĩtarĩ akonsetĩte gũthondeka indo ciake ũhoro wĩgiĩ ng'ombe kana hihi nĩakoragwo akĩrora rĩngĩ ngũkũ ngũrwe kana indo iria ingĩ? Thondeka mahiũ mothe onako nĩ ũrĩithagia thungura ndawa cikwo tũcui ndawa ikwo ona mbeo ngĩkorwo ũrĩithagia no ngũgũthondekera. Ona ngwara rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa kĩũria kĩngĩ gĩtũria atĩrĩrĩ hihi indo ciaku ũtokorwo ũkĩendia thĩinĩ wa Murang'a County kana hihi nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩnyagaruka kũndũ county iria ingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo magĩcikinya na njĩra ĩrĩa? Indo ciakwa ci handũ hothe Kenya. Distribution network yakwa nĩ njega na ndĩkorwo ndĩna guoya ngiuga na imwe nĩ ithiaga nginya Uganda. Okay, hena mũndũ ũngĩtagwo Julius mwena Nairobi no arĩmagĩra kuma mũndũ kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ aranjĩra ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ hihi indo ciaku rĩ mũndũ angĩenda gũciona rĩ hihi nĩ na kũndũ ũngĩhota kũmerĩra na ihenya makũrĩa mangĩciona na ihenya? Ũrĩa haha njĩkaga rĩ mũkulima no namba ndĩmũheage ahũrĩra akanjĩra hana ngamwĩra thiĩ dukana na akora indo icio Wangigĩ ikuo wathiĩ ũkara wĩkuo Nyahururu Gĩthumo ikuo guothe bata nĩ ũhũrĩre thimũ ũnjĩre ndĩrakũhũrĩra thimũ ndĩkũna na mũrimũ wa ng'ombe nĩ ũyũ ngũkũhe nginya prescription on the phone. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe very rare kũhe mũndũ prescription on the phone. Okay, ndagĩtarĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩũria mũno tũĩ nĩ ũkoretwo kwĩna ũhoro wĩgiĩ anake aingĩ mũno na yuthi aingĩ mũno magakorwo gũtirĩ na mawĩra na andũ aingĩ mũno kona hihi maiga hihi ũrĩmi wa biacara wa iria ũcio nĩ wa andũ akũrũ nĩ matirabatara gũkorwo makĩrĩma. Hihi no ũgathĩrie especially mbeũ njĩthĩ maraiga matirĩ mawĩra nĩ marakwĩrorera na hihi mũndũ ũhote na kũrĩithia kagombe kamwe ũguo hihi we kũringana na ũthuthuria wĩkĩte na hihi wĩ ta mũtaaramu no ũte gũtara andũ tacio makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũrĩmi ta ũyũ na nĩ makorwo makĩona umithio mũnene? In fact youth rĩ a Kenya ũrĩa ndĩmoĩ rĩ nĩ andũ hard working na kũrĩithia mahiũ hatirĩ hathara wanini. Nĩ ngoretwo ngĩ-encourage aingĩ mũno mũndũ aige ng'ombe ĩmwe ena ũhoti na mũico-inĩ okaga ũkaigua nĩ agĩa nginya ng'ombe 5 youth o enyewe. Koguo ona ngũkũ rĩithia tũnini tũthiĩ tũkũrĩte cingĩhe na nĩ ũkuona mbeca. Nĩ ndĩmeraga mekĩte ũguo youth rĩ nĩ andũ makũma encourage na kũmatara ũhoro wa mũtũrĩre wa thĩ ĩno. Niĩ ndĩmeraga wega nĩ itua rĩaku we uge ũmũthĩ ngũkorwo ndĩna mĩera 3 na njogoo 1 ngũthiĩ ha Dr. Icũrũ anjĩre ũrĩa mĩera ĩno ĩrĩrĩkagia o mũthenya for 360 days. No ũkorwo ũgĩteithĩka? Yeye nĩ ũkorwo ũgĩteithĩka. Ona nĩ ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa kĩũria kĩu ndamenya Akenya aingĩ mũno tũrĩa tũĩ ndagĩtarĩ ndingĩaga gũkũria kĩũria kĩu tũramenya atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mandagĩtarĩ aingĩ mũno amaigĩrĩra arĩa mokaga gũthecera mũkulima ng'ombe ndawa. Hihi indo ciaku nĩ hotete gũkorwo cikĩhetũkio nĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩhetũkia indo cia gũkũ bũrũri rũrĩa rwĩtagwo KEBS? Kĩndũ gĩothe nda manufacture kĩambaga gũthiĩ KEBS. Gĩathiĩ KEBS rĩ gĩkahĩtũkio na ti kũhĩtũkio atĩ tondũ nĩ ndaria na mũndũ na thimũ kĩngĩkorwo gĩtaiganĩire nĩ gĩcokagio ũkerwo kĩndũ kĩna component ĩna nĩ rũ ongerera kũringana na ugĩte ũgagĩceka nĩ kĩĩ gwathiĩ na mbere rĩngĩ nĩ mĩtukanirie na kĩĩ na niĩ ndĩ strict na kuona kĩndũ nĩ kĩahĩtũka hatirĩ ũndũ ndingĩthiĩ atĩ kuga nĩ ngwĩyarĩrĩria aca ũreyarĩrĩria andũ kĩndũ kĩrathiĩ kũndũ kũingĩ na nĩ ũratrustwo nĩ Kenyans ũrĩa matũmĩire ũramenderia indo ciao rĩ do the best you can. No menye ũngĩtũmĩra wara kana ungumania kĩhĩtũke straight away ũhĩtĩirie andũ na Ngai nĩakuona. Koguo kabuku gaku ka kũrĩa kairagio o mũthenya wĩna mahia maya gatigũkĩiyũra na ihenya. Ona ũndũ mangĩ nĩ mũno ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo wĩna ũgai thĩinĩ wa kũrona wega ngũri na atĩrĩ nĩkĩ gũtirika mũno kĩenda gũkorwo gĩteithia arĩmi mũno magĩe na umithio mũnene na ihenya nĩgetha tũrĩ? Niĩ ũrĩa nyendaga mũno rĩ andũ aya meha grassroots-inĩ rĩ nĩ njuaga atĩ nĩ hagĩrĩirwo mokĩrio tondũ niĩ ndiakũrĩire family ĩna indo na ndakĩonaga struggle iria ciarĩ mũciĩ witũ. Koguo nani ngoiga atĩrĩrĩ andũ aya korwo no manyite meciria makwa ũrĩa ndĩramera rĩ tũmokĩrie niĩ ndĩmokĩrie. Mũndũ akanjĩra rĩu rĩ ng'ombe yakwa ĩroima rita 2 na rĩu ĩna 10 na nĩma kũrĩa mwe njoyaga level ĩyo na hau nĩko gĩkeno gĩakwa. Na rĩrĩa ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ mũkulima akanjĩra thank you very much daktari ng'ombe ĩrĩa rĩ rĩu nĩ ĩkinyĩtie rita 30
ona guhute radio no ikare na rĩrĩa ngũkũria nĩgetha nĩtũcoke thĩinĩ wa kĩhande nĩ ciũria atĩrĩrĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ arĩa koretwo kĩnengera mweke wa kwĩyonera mũgaco wa mũthenya hihi ũhotete kwandĩka andũ ta igana nĩ njũĩ thĩinĩ wa kĩganda-inĩ gĩa Safeguard Pure Kemi rĩu tũngiuga harĩ kĩganda kĩo kĩenyewe rĩ ndĩna andũ 25 anake 25 na wĩna itanya rĩa kuongerera angĩ definitely maũndũ magĩthiĩ makĩhingũkaga to mangĩnguongerera oguo tu na andũ qualified. Okay, ndagĩtarĩ ndĩrenda tũrĩkĩrie no mbere ya tũrĩkĩrie nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩtara Akenya arĩa marakorwo magĩtũrorera tondũ mũthĩ tũigire tũkorwo tũkĩrora hihi andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa biacara ĩno ya ũrĩmi hihi ũrona future ya biacara ĩno ya ũrĩmi ĩgũkorwo ĩhana hihi ũngĩrona kwĩra arĩa mangĩenda kũingĩra thĩinĩ wayo atĩ nĩgetha tũhana tũkũrĩkĩrĩria future ya ũrĩmi rĩ nĩ nene mũno Kenya to population nĩ nene na irio nĩ irendeka kũrĩo na mũndũ ũkwenda kũingĩra raini-inĩ ĩyo rĩ angĩona nafasi oke anyone ũrĩmi-inĩ rĩ nĩ ngũmũteithia to tarĩ ũrĩa niĩ nyonete rĩrĩa ndathomithia Jomo Kenyatta rĩ kũrĩ andũ me in food industry arĩa ndathomithagia food industry na nĩ amwe dominate Kenya rĩu on food industry koguo rĩ ona tarĩ wakorwo nĩ kũrĩa gwa Kibutha Kibwana rĩ the same arĩa ndathomithagia rĩ no mokire makĩngora gũkũ makĩria nĩ menda gwĩka ũna nona through the governor na kĩmera marĩa twekaga kũrĩa wĩke Jomo Kenyatta to mũgĩthi mũkĩ practice kũrĩa so potential ni very high and tapped ndĩtũmĩrĩkĩte ona nini. Okay, ndagĩtarĩ nĩ njũĩ no twage gũkorwo twĩna kanya ga gũkorwo na tũkĩrora indo cicio ciothe na tũkorwo tũkĩrikĩrĩria nĩ tondũ wa mathaa rĩmwe nĩ mathiaga magatukinya na magatũtwara cenga nĩ ngwenda kũnengera kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa othe marakwĩrĩra hwaĩ-inĩ ũmũthĩ na hihi andũ arĩa mangĩenda makugucio nĩ kũgũra indo ciaku na hihi ona mangĩenda gũgũkinyĩra we mwene hihi mangĩgũkinya na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria kũhĩtũkĩra kamera ĩno ũkĩmaragĩria. Rĩu ũrĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩhũthũ mũno na tekinoronjĩ tondũ nĩ yokire no thimũ iki nĩ gũtũma twarie maũndũ maingĩ mũno na mũrĩmi na ndĩmũtare ũrĩa gwĩka na a benefit iyo ndigũkĩheana thimũ rĩu thimũ yakwa nĩ 0724 888872 nĩ namba ici 0724 888872 namba ĩyo ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno na nĩ hoyaga mũno maigua nĩ busy agatuĩka patient tondũ no ndĩmũhũrĩra na twarie nake onakorwo nĩ thaa irĩkũ. Ciugo ciaku cia mũico na ihenya nĩ kwĩra arĩmi mũndũ wothe ũrorete ũrĩmi-inĩ a concentrate na ũrĩmi biũ ũtuĩke nĩ ũkũmũrehere mbeca no ti ũrĩmi ũmũrĩage ũrĩmi ndũgagũtue ngombo no nyita ũtũmĩre ũrĩa ũgũtarwo wone mũikarĩre waku ũgĩcenjia ona we wa mĩaka ĩigana atĩa. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ njũĩ rĩrĩa twĩgĩa na kanya kangĩ nĩ tũgwĩta nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtwarĩria nĩgetha gũtiga nĩ twakorwo twĩkinyĩra na andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere gũkorwo magĩteithĩka. O toguo gwatuĩka nĩ atĩ kĩmenyu mwenda tũraga andũ macokanĩre mahota gũkorwo magĩtuĩka a gwĩka maũndũ manene tondũ wathi wakora wongagĩrĩrwo nginya nĩ twagĩa na kanya kanene mũno ga gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonjorithia na tuongerere ũtonga witũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩikara tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonjorithia nayo nĩyo kĩoneki gĩa tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria no nĩ ũgũtĩkire tambo tũkĩrio hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.